Ihenya rĩrĩa bũrũri ũrakũra narĩo na kũrika ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria rĩrikĩtie Akenya ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra hiũ cia ũici wa nenda kũrĩa tũrĩa nĩme mehithĩire na kũnyamaria Akenya arĩa marekagĩrĩria ndũmĩrĩri makoniĩ hatarĩ kĩharĩro matakũmenya kana makĩmenyaga. Ũhũthĩri wa nenda ũtuĩkĩte mũtugo na ndwĩtiga gũtuĩka mũtugo kũrĩ hakuhĩ mũndũ wothe. Ĩndĩ ona nenda ici ikĩhũthagĩrwo, thirikari ĩrauga harĩ na bata wa kũgĩa na ũmenyereri wa ũrĩa irahũthĩrwo, amu kumania na rĩu, thirikari nĩ ĩhotorete kũhĩtana na arĩa maratabania ũici wa nenda na gũthoga mĩtũrĩre ya mamirioni ma Akenya arĩa mahũthagĩra nenda ici. A time has now come when we are going to do our work the way PS Kibicho said. We have lived with this nonsense for a long time. You know, there are people in this society, you might actually call them, for want of a better phrase, cyber terrorists or social terrorists. Their job is just nothing but chaos. Because it is so critical for Kenya and really for the world, for us to be able to ensure that people who are misusing these systems that we have are brought to book. Mũtaratara-inĩ wa ũkinyanĩria ici makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene, ministry ya ũgitĩri hamwe na ya ũkinyanĩria nĩ irugũrĩtie kamĩtĩ ya mwanya ya memba 10 arĩa makũrũmanĩrĩra na tũrĩa nĩme arĩa marahĩngĩca mũingĩ. Our challenge number one is the misuse and abuse of social media. That's what we are going to deal with. I mean, you have seen the madness around. Minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ okĩrire rũhonge rwa ũcirithania nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya gũtuithania macira ma ekinaĩ ya nenda, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga harĩ kũhiũrĩria rucamio ũrĩa manyitĩkana na mahĩtia. We are a democracy that has matured. We are facing an election which is going to demonstrate even our greater, democratic maturity. We are going to be fine. We are not going to resort to those other tactics. That one we left long time ago. Our reputation, the world over, is that we are a strong democracy. And all we see is people being taken to court, and within a very short time the case collapses because we don't have appropriate law. Kaingĩ waganu ũyũ wa nenda ũkuruhanagia ũhũthĩri mũru wa ndũmĩrĩri ũkahutia mũtũrĩre wa ciana, wara wa gũtunywo mbeca kũhũthĩra mĩtambo ya thimũ na bengi, ona gwata ndũmĩrĩri cia bata cia makambuni. Bũrũri wa Kenya ũrĩ kĩmera-inĩ kĩa mbara ti ya mwĩrĩ ona kana matharaita maronekana, ĩndĩ nĩ tharĩkĩra cia nenda iria irakĩrĩria o mũthenya o mũthenya, andũ magate ndũmĩrĩri cia bata na mamirioni ma mbeca kũrĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa ũnyitĩte ũgeni bata wa ũgitĩri kũrĩ andũ, indo ciao ona meciria, makĩria rĩrĩ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.